ya kiambuto cia uregani cia Al-Shabab riu nirikitie gukorwo ikiyukiriria weru na makeria rugongo rwa gita kana rugongo rwa bururi wa Kenya kuringana na kamanda wa borithi noria uikaine ta John Otieno noria kwaragia na andiki a mohoro nithiite na mbere na kuga ati nimetete wega gutigirira ati gutiri batoni cia Al-Shabab igukorwo igikiria gukorwo igitharikira icigo itiganite na makiria mwena ucio wa Garissa. Ukiri uguo ni mathiite na mbere na kuga ati no muhaka kana niguo gutigirira ati undu uyu ni wakorwo ugikinyanira. Ni macokerie ministry ya kana ni makoretwo magicokeria ministry ya ugiteri wa thini ni retongoragio ni Professor Kithure Kindiki. Wakati huu ni wa katika mstari wa mbele kusaidia wale ambao wanatoka hata Al-Shabab. Nataka niwaeleze, tutawashaka na nyate ba kana tugakimenya ati hoge